Na Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Borithi kũrutĩra mũkana arĩa maraguraria maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ Azimio. Wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? President Ruto kwĩranĩra gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Migori. Gĩkundi kĩa arĩmi kuma Embu nĩ mahetwo mathomo ma mbegũ iria njagĩrĩru na ũrĩithi mwega. Bishop Joseph Ntombura wa Methodist augĩte ndekwehera wabici nginyagia mwaka wa 2024. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ commission ya ũtungata wa maabithaa a borithi bũrũri-inĩ nĩ ĩrutĩire a Kenya mũkana wa gũtharĩkĩra kana kũguraria maabithaa a borithi rĩrĩa maraiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno Eliud Kinuthia augĩte nĩ mekũgitĩra maabithaa othe kumana na tharĩkĩra cia mũingĩ. Maya magĩthiaga na mbere maabithaa a rũhonge rwa ũtuĩria no marahĩtana na arĩa macũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Rĩrĩ mũmbunge wa Laikipia ya Irathĩro Mwangi Kĩũnjũri orĩtie Raila Odinga kunanĩra njũng'wa na President William Ruto. Nĩ igongona rĩa hamwe rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩrehete hamwe maabithaa a borithi a ngathĩ itiganĩte kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Anthony taũni-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Gũkũ nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũtungata wa maabithaa a borithi Eliud Kinuthia arutĩire arũrũngani mũkana wa gũtharĩkĩra na kũguraria maabithaa a borithi kuona igego rĩthekagia itimũ. We will not hesitate as a employer of police officers to take a very stern action against any member of public who hurts any member of security agency and more so our police officers. Kinuthia augĩte arũrũngani nĩ magakenerera mĩrũrũngano yao metĩkĩra kũiga thayũ amu maabithaa a borithi nĩ meheanĩte kũrangĩra Akenya othe magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtaragarara kana kuna watho. If you come to them in peace and you follow their guidance, you will really enjoy. If you come to them hurling stones, carrying crude weapon, and wanting to attack and injure the police officers, I don't think I will encourage them to respond with rose flower. Naruo rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari DCI nĩ rũhoete ũrekeri kũrĩ a Kenya thutha wa kũrekereria mbica cia maheni mũthenya wa ira makiuga nĩ marethana na arũrũngani arĩa maraunire watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ũhoro umbũkĩte mbica imwe iria irarekereirio nĩ DCI cioirwo mabũrũri-inĩ mangĩ na imwe mĩaka 15 mĩhĩtũku hĩndĩ ya ngahĩha cia gĩthurano. Ona gũkĩhana ũguo imwana igĩrĩ nĩ cikĩtio ngono na irahũngĩrwo wabici-inĩ nene cia DCI igĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Jumatatu. They slept at a police station in Limuru. We hope that they will keep their word and arraign them, or rather detain them at Kiambu police station. Kama DCI ameapologize kwamba zile picha zilizofanya wakamatwe ni za 2008, mbona wanakamata hawa watu? Lakini unajua kwamba instructions zinatoka juu. Kisha tumeelewana na wao ya kwamba siku ya Jumatatu watafikishwa kotini. Nake mũmbunge wa Laikipia ya Irathĩro na mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri nĩokĩrĩire mĩrũrũngano akĩũria Raila Odinga acarie njĩra ya kunanĩra njũng'wa na president nĩguo gũcirĩrĩra mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri na ũrĩa mangĩetherwo kĩhonia. Raila, toka kwa barabara, usitishe nusu mkate, Kwa sababu nusu mkate hutapata kwa serikali ya Ruto. Hiyo ukubali utapata. Lakini toka kwa barabara twende Bomas of Kenya. Kama nataka twende hata Safari Park tutaenda huko. Lakini tuanzeni mazungumzo. Kionjoria arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Sũriũ gĩcagi namba 4 kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ahũrĩire ndebe mogarũrũku ma gatiba akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrora gatiba werũ na gũcenjia icunjĩ itiganĩte iria Kenya mangĩenda icenjio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ni kwa meza wasungumuze. President William Ruto eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũrana na ene kandarathi arĩa makoretwo magĩkururia mawĩra-inĩ mao na gũcerithĩria ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩa augĩte thirikari ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrĩra arĩa maraheo mawĩra nĩ meka na mĩtũkĩ. President arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuria ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ya waki wa barabara akiuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere nĩguo gũtigĩrĩra kaunti ĩyo ndĩratigwo thutha. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Atongoria matiganĩte a kaunti ya Migori marokire kwamũkĩra President William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo makĩonania kwĩrutĩra kwao harĩ kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Uchaguzi imeisha, sasa ni saa ya kazi. Mimi nataka kuwauliza hawa wananchi, tufanye maendeleo ama tuende hapa maandamano kwa barabara? So we have made up our mind that we are only going to engage with the government for the betterment of the lives of our people. Kuona rĩrĩ nĩrĩo icera rĩa mbere kaunti-inĩ ya Migori kuma rĩrĩa mathurirwo, President na mũnini wake Rigathi Gachagua mahũthĩrĩte mweke ũyũ gũcokeria aikari a kaunti ĩyo ngatho nĩ ũndũ wa kura iria mamaheire. Mambo yenu ya kaunti iko katika meza yetu, msijali. Wakati tunapanga mambo ya Kenya, pia tunapanga mambo yenu ya Kuria. Sawa sawa. Na nitarudi hapa niwaeleze vile tutapanga mpaka nyinyi mpate kutambulika vile inavyopaswa. Tumeongea na Mheshimiwa Kitayama anipangie harambee kubwa ya kina mama, nikuje niseme asanti na nirudishe mkono. Pia nikija nikuje Jumamosi, siku ya Jumapili nilale, anipangie kanisa 2 nikuje pia nichangie. Kwa sababu nyinyi ni watu ya kuangaliwa na macho ya huzuni. Mambo yenu tutaangalia kama maziwa ikiwa kwa jiko isimwagike. President oho nĩerĩire aikari a Migori tabarĩra itiganĩte iria thirikari yake ĩtanyĩte kũmahingĩria nĩguo gũtigĩrĩra matiratigwo thutha mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere kũrĩa tabarĩra ici oho itanyĩtwo gũthondekera aikari mĩeke ya mawĩra. Tunapanga mambo ya housing, pale kuna ajira zenu. Namba ya pili, tunapanga mambo ya agro processing na industrial park. Pale tuko na value addition manufacturing, hapo kuna ajira zenu. Pale katika TTI, na nitamwambia huyu Kitayama baadaye, mimi nataka ajenge kitu inaitwa ICT hub katika kila ward hapa Kuria East. Na kuona riboti cia ciana cia airĩtu kũruithio na kũhikithio tene ikoretwo ikĩyumĩria kwa wĩingĩ kaunti-inĩ ĩyo, President nĩakũmithĩtie ciĩko ici akiuga ciana cia airĩtu ciagĩrĩire kũheo mĩeke ya gũthoma ĩiganaine na ya ciana cia tũhĩĩ, na nĩkĩo aheanĩte ciringi milioni 10 cia kwandandũra thukuru ũmwe wa airĩtu mwena ũcio. Nimemwambia huyu mjumbe wenu ili kupromote masomo ya hawa watoto wetu, ameniambia kuna shule hapa inaitwa Nyaroha. Kuna shule ya wasichana hapa inaitwa Nyaroha, si ndio? Hiyo shule ya Nyaroha mimi natoa milioni 10 ipanuliwe, watoto wetu wasichana wapate nafasi nzuri ya kusoma. Hĩndĩ ya icera rĩu President ahungurĩte icigo cia ũmbunge inya cia kaunti ya Migori iria nĩ Kuria ya Irathĩro, Kuria ya Ithũĩro, Uriri na Rongo, na oho atongoria mĩhang'o ya kũrugũria waki wa barabara itiganĩte thutha ũrĩa arĩkĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 3 gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ya mũhuro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Arĩmi kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩingĩhia maciaro ma mĩgũnda yao na ma mahiũ mao, na ũrĩa mangĩhũthĩra maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩma nĩguo mone umithio mũnene. Mathomo marĩa mahetwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ KALRO. Ũrĩmi arĩmi nĩ mahinyĩrĩirio mahũthĩre mbegũ iria thũrime na igetĩkĩrio, makĩrwo nĩ cirĩtiragia mogarũrũku ma rĩera na ona mĩrimũ, na irĩ na maciaro kĩondo rita. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Rũhonge rwa KALRO rũrĩa rwĩkaga ũthuthuria wa ũrĩmi wa irio na ũrĩmi wa mahiũ kaunti-inĩ ya Embu rũtabanĩtie mathomo kũrĩ arĩmi a ũrĩmi ũtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũrĩmi arĩ na ũgĩ akĩingĩra mũgũnda kana kiugũ. Kuma mathomo ma irio cia mahiũ, ũrĩa mahiũ mabatiĩ kũbacĩrĩrwo, mathomo ma bata wa gũthima na kũmenya tĩri wa mũgũnda waku ũngĩkũria kĩ, mathomo ma irio cia kĩmerera, mathomo ma ũrĩmi wa irio nyũmũ, mathomo ma ũrĩmi wa mĩtĩ ya mbaũ na ona ya matunda, na ma mbegũ iria mũrĩmi abatiĩ kũhanda mũgũnda kũringana na tĩri wa mũgũnda wake, nĩguo ũgĩ ũrĩa arĩmi a Embu maihũrĩirwo nĩ maabitha a KALRO. Turauga arĩmi makorwo magĩũka kũgũra mbegũ ici gũkũ nĩ tondũ nĩ mbegũ certified na rũhonge rwa KEPHIS. Tuka discourage akulima kũhanda mbegũ ĩrĩa makũragia magacoka magacokera, nĩ tondũ mbegũ ĩyo nĩ thiaga na mbere ĩkĩnyihagia mazao kana maciaro mayo. Kwoguo tũkwenda akulima magokaga gũkũ kũgũra mbegũ hĩndĩ ciothe. O again ĩyo ya gũcokera ĩkoragwo kinya na mĩrimũ mĩingĩ mũno, na rĩngĩ wahota kũmĩhanda ona yage kinya kũmera. Arĩmi makĩũrio kũhĩmbĩria mbegũ iria thũrime tondũ nĩ ihotaga gwĩtiria mĩrimũ, ũgarũrũku wa rĩera na nĩ cirĩ maciaro maingĩ. Ke gũkũ rũhonge-inĩ rwa KALRO nĩgetha mone mbegũ njega, mbegũ ĩkũhota kuongerera maciaro mĩgũnda-inĩ yao, na yongerera maciaro nĩ makũhota kũgĩa na mbeca mũhuko tondũ nĩ makwendia surplus. Kaunti ya Embu nĩ gwĩkĩrĩirwo ũrĩmi wa iria o ta kaunti iria ingĩ mariganĩtie nacio cia gatagatĩ ka bũrũri, na mathomo ma ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũngĩgĩa na umithio na ũimbaimbie mũhuko wa mũrĩmi nĩ mathomithĩtio. Apart from mĩmera nĩ tũthomithagia arĩmi mũthemba ya mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩbandwa na mĩthemba ya ng'ombe iria ikigwa na bũrĩa magĩciĩbindi ke matingĩciĩva irio kenda ivote gũkũra wega na kũruta iria rĩa kwĩgana. Na tũngĩũria arĩmi othe a county mavote kũ take advantage ya institution ĩno ĩna capacity nene mũno, ĩna personnel very well trained, na nĩ institution twagĩrĩirwo kũruta wĩra nayo vamwe mũno ta county. Mathomo maya mokĩte rĩrĩ mbura ĩringĩte, na tondũ kũratuĩka yahota gũkorwo ĩtarĩ nyingĩ, arĩmi nĩ mathomithĩtio ũrĩa mangĩanĩrĩria maĩ na kũmatega na kũmaiga nĩguo makamahũthĩra rĩrĩa mbura ĩgakĩa. Nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera, arĩmi nĩ matete mbeũ mĩthemba mĩingĩ mũno na magatura mbeũ cia kwĩgana, na tuona tiguo tũrĩ a research tũgaane kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnini na bei mũnini, arĩmi mathiĩ nacio makavande time teno mbura yambĩrĩtie kura. Matũteithagia kũ improve ũrĩmi witũ, to ta rĩu nĩ ũkwĩrwo na kũu ũrĩ nĩ mbegũ ĩrĩkũ kũhanda, kana mbegũ ĩno ũngĩthiĩ ũmĩmenyerere atĩa. Ta rĩu ũngĩrora ndĩroneka ta ndakua kabegũ kanini mũno, no ũrĩa ngũthiĩ ndĩkahande na ndĩkamenyerere, mweri ũgĩthira mũgũnda wakwa ũgũkorwo ũiyũrĩte mbegũ ya indo iria ndakua. To rĩu ngũthiĩ nani njĩke propagation, ngarutaga from ngakohoraga ngathiĩ ngĩtambagia mũgũnda kũrĩa ndĩrenda kũhanda. Mũtongoria wa kanitha wa Methodist gũkũ bũrũri-inĩ Bishop Joseph Ntombura augĩte ndekwehera wabici nginyagia mwaka ũkĩte. Ntombura arĩtie thutha wa gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria a kanitha ũcio kũruta ndũmĩrĩri yao makĩmũria eyeherie ũtongoria-inĩ na kũhe angĩ mweke kuona itĩna rĩake rĩa mĩaka 10 rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba ya kanitha nĩ rĩkinyĩte mũthia. Ngũnjiri wa Wanjohi nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ya ũtongoria wa mũthikabu Joseph Ntombura, kanitha wa Methodist gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo na ngucanio mahinda kwa mahinda. Gĩkundi kĩa atongoria a kanitha ũyũ matarĩirie thĩna ũrĩa ũgũmĩire kanitha wao, makiuga mũthikabu Joseph Ntombura nĩwe kĩhumo kĩa ngucanio ici. Our only issue is the continued stay of Reverend Ntombura in the office of the presiding bishop long after his term ended. Wanting to be a bishop or a presiding bishop is not a bad thing, but there are ways that are laid down by our constitution which they don't want to follow. And these are the ways now we want to really tell them to abandon and get serious in adhering to the rules and the regulations. Kuringana na gatiba ya kanitha wa Methodist, muthikabu agĩrĩirwo gũtongoria kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na ndangĩongererwo thikũ ona ĩmwe o tiga amemba a kanitha ũyũ mangĩona kwagĩrĩire mĩaka 5 thutha wa kuma wabici. Mĩaka 5 thutha wa kuma wabici. After 10 you cannot add any more, even a day, without the intervening period of 5 years. The presiding bishop is not properly in office, and he should have left the office to somebody else. So we need to organize how to elect somebody else into the office so that we can continue in fellowship at our church. Maya magithie na mbere Ntombura augite ndakwehera wabici nginyagia mwaka twerekeire wa 2024. We are trying, or I'm trying to show responsible leadership by making sure that the church remains united. Within the Synod leadership, whose membership is represented by members of the Standing Committee here present, we all affirm and conclude that there is need for serious intervention to prevent a possible collapse of unity within the Methodist Church. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Na twambe tũhũmũke oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu nĩtũgũcokereria. Jos Kamala ne koihora koraihora. Airwave Properties Limited. Twina broti 50 by 100 Jos Kamala Kangundo Road. Broti ici cia kwina Greater Eastern Bypass. Kundu gukurite na gugakwo. Thogora ni 400,000, 500,000, 600,000. Kuringana na haria broti iri. Kwina maĩ ma borehole, ũgitĩri na neighbors niwe metereire muriganie. Thimũ nĩ 0740 100 000. Oka Thika Road, Unicity Mall, gorofa ya mbere. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Dagmalands turakwira asante thengio muno we uranyitanĩire na ithuĩ ũheanĩire wa title deed cia project citũ kũrĩ we mũigithia witũ Dagmalands nĩ tũrugũrĩtie projects mpya Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei 350,000 Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami Victory Gardens Phase 3 bei 380,000 deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000 My thitima electric fence sipo title deeds ni papo hapo shera wofishini citũ thimũ nĩ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise we deliver. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyam chom inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya Sorio sina job. Hakuna kiranzi. Hakuna story moto kwa hii joint. Nyamchom tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni Sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited, na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed, title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex, second floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ wĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima? Hisop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa kĩgirĩko na macakaya ma mĩeri 2, bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Kĩamanyeki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ kinyanĩirie mathiko ma anake ao erĩ arĩa moragĩirwo itũra-inĩ rĩa Karaba mũhaka-inĩ wa kaunti cia Embu na Kĩrĩnyaga. Bamĩrĩ, arata na atongoria nĩ manyitanĩire kũria rũhonge rwa thirikari matigĩrĩre kĩhoto kĩa anake acio erĩ nĩ kĩonekana. Boni Wathuku auma igongona-inĩ rĩa mathiko na aharĩria riboti ĩno. Thutha wa mweri 1.5 wa macakaya anake erĩ a nyina ũmwe arĩa moragirwo itũũra-inĩ rĩa Gategi ũtukũ wa tarĩki 5 mweri-inĩ wa 2 nĩ mathikĩtwo kwao itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki, arata na bamĩrĩ makĩnyitanĩra na mũingĩ oro hamwe na atongoria. Anake aya arĩa marĩ mathikwo mweri-inĩ mũhetũku no mũingĩ ũkĩrũrũngana na kũrega kũmathika nginyagia kĩhoto kĩao kĩonekane, kũrĩa macokirie mĩĩrĩ ĩno yao mocarĩ. Atongoria macakaĩte na bamĩrĩ ĩno makĩũria kĩhoto kĩa aya erĩ kĩonekane, na kũrĩa morĩtie minista wa ũgitĩri na mũnene wa ũthuthuria wa cira-inĩ ũyũ moe makinya ma naihenya. Tũroria CS witũ wa interior nĩ nginya ũrũgame na justice ya ciana ici citũ, na tondũ ithuĩ tũbana andũ a Kĩrĩnyaga tũtiragwagwa nĩgetha kĩboto kĩa Ndũng'ũ na Ken kĩoneke. Magoti maitũ, mbonge citũ cia ũgitĩri iraruta wĩra ũrĩkũ nĩgetha igitĩre aikari a Kĩrĩnyaga? No niĩ ndĩramũria andũ a Kĩamanyeki mũgĩe na wĩigĩrĩrĩku na mũtũige mahoya, koguo maũndũ macio nĩ tũracukuma. Nake Kamau wa Mũrango akoretwo agĩcukuma kũrĩa Senate akĩũria ciũria, tũgacukuma na DCI ngetha tuone ũrĩa tũkuona kĩhoto. Andũ arĩa mekire Ndũng'ũ na Ken ũguo o harĩa marĩ mamenye ngoro citũ ti ngenu, na mamenye atĩrĩ atĩ nĩ tũrĩririkanaga kaũndũ kau, no tũmahoe manyita mũndũ mwena ũcio mamũtware borithi. Ekwĩrwo erĩ arĩa magwetanĩtio na gĩkuũ kĩa njũragano kĩa anake aya nĩ maikirio ngono na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Embu. Mũnini wa gavana wa Kĩrĩnyaga wa Cira Gĩthanda akĩranĩra kũnyitanĩra na wakiri Njeri nĩguo gũthingata kĩhoto kĩa anake aya. These deaths could have been avoided had there been more tolerance and commitments towards amicably solving all disputes. No one has a right to take another's life, another person's life. As a county government, we have reached out to leaders in our neighboring county of Embu. And we are holding talks on how to forge lasting, harmonious coexistence. Ma-MCA a Kirinyaga marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũũria arĩa maikaraga matũũra-inĩ ma mũhaka-inĩ kũiga thayũ na kũũthingata. Thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu bamĩrĩ ĩno nĩthikĩte endwa ao, rĩtana rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩno gĩkorwo gĩkĩoneka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamanyeki Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Waneririri guikara mwena wa Thika Wayhill Reality Group twina Easter offer hari broti cia 40 by 80 Muthara Thika hakuhi na Muthara Primary School bei ni 350,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya broti cia 40 by 80 Muthara na 350,000 Kenyan shillings only. Kundu kwina motungata mothe mabata wa muingi mai thitima naguo ugitiri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuona broti ici gutwarwo ni o muthenya wariha deposit ya shiringi 100,000 ugetikirio gwaka hau hau. Book site visit ora 0794 767600 kana 0793 767655 waranirie na ithuĩ o rĩngĩ hũra 0794 767600 kana 0793 767655. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Royal Mabati Factory Limited nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600 na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Hihi nĩ wĩiguĩte andũ ũrĩa makoretwo makĩgũra broti magacoka makaga taito nĩ tondũ mũgũnda warĩ wene? Ithuĩ Zani Properties Limited twambaga kũgũra mũgũnda ũgatuĩka witũ tũgacoka tũgakwenderia. Broti citũ kũrĩa Salama na Muthara nĩ cia 40 by 80 na nĩ 650, Matu nĩ 50 by 100 299, Rũngai nĩ 750 na kũrĩa Malindi nĩ 101. Tũcerere wabici-inĩ citũ Eastern Bypass, Kamakis, Capital One Plaza, kũrigania na Quickmart Supermarket kana ũhũre thimũ 0711082526 0711082526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Aina ngima ĩno nĩ ikarire mũno we. We gaka nĩ kanini, ongerera ngima man. Hey, tambai mũkire haha hena ũhoro mwega. Nĩguo gũkũhotithia kũgũra buroti gũkũ Top Care, nĩ twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citũ ciothe nginya 50,000. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ tũthiĩ ndĩmũtware kũrĩa andũ aya marĩ. Oh yes, gũkũ Top Care twauga booking nĩ 50,000 50 namo mathogora rĩ nĩ gũtinangia. Gũtinangia tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Tũcerera Rũirũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Na tuthie mwe kwa ĩmwe nginya iharo-inĩ citũ kũrĩa tũramenyithia atĩ athaki a timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩ mekĩte meharĩrĩria ma mũthia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mbere ya kuoha thabarĩ ya Tehran gũthaka ngucanio ya kĩũrata na timu ya bũrũri wa Iran. Meharĩrĩria maya ma athaki 24 a timu ya Harambee Stars marũgamĩrĩirwo nĩ coach Engin Firat mbere ya timu kuoha thabarĩ thaa 7 ũtukũ wa ũmũthĩ na matanyĩtwo gũkinya Tehran, Iran thaa 4 rũciũ kiumia. Mbĩtĩka ĩyo ĩgathakwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte thaa 1 cia gũkũ bũrũri-inĩ. Athaki na coach Firat makiuga nĩ meharĩirie kũigana, makiuga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kuma Kenya yakanjĩrwo mathako ma kĩmabũrũri nĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩ yothe FIFA mwaka 1.5 rĩu. Wachezaji wote wanapeana their best na kila mtu I believe ako ready for this challenge. It's a good game yenye tunaenda kujaribu ku represent the nation na tutafanya kile iwezekanavyo so that tuweze kupata matokeo mema. We are facing, some people are forgetting which kind of team we are facing. I don't know when was the last time Kenya faced a top team. It is a top team. We are talking about a team where I said also there to make the football fans understand. One player has a much more market value than all our team. So still some people are talking about winning, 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 winning. I don't know on which planet they are living or whatever. My point is in why I want to play this kind of teams is that the players understand what means top level. Of course, we've been out, for almost 1.5 years, and it has not been an easy time for, I think, all the stakeholders involved in Kenyan football, not only football players, but also other departments in regards to football. But now, it's time to put everything that happened behind our backs and try to now get back to work and where we left. Of course, it's a dream of every player, to participate in any major competition, and it's... Of course, it's tough, watching other teams playing. Right now the qualifiers are ongoing, and we will have wanted to participate as well. But, like I've said, this is something which was beyond our control, and now, we are starting from somewhere. The most important thing is now to make the most out of the little opportunity that we have, which is preparation for the next upcoming assignments. Na twakimendithiria o maundu mega magithie guthaka muthako ucio marathie guthaka hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Ngagucokeria ngatho ni undu wa kurera mohoro ma Inoro TV. Tugekire ko tucemanie mohoro-ini maitu ma Inoro thaa 3. Mutori itu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tuonane thaa 3. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ.